Jim netondo wa nyimbo cio kuingiha ngwendaga o mundu atugeithie na ndaga tutikota kuina o ritwa tu na rwiko gwete tu uria rwitagwo turiki. Saseni nitagwo Shiko Baby ni mainire Shiko Part 2 koge hena aini anini muno aingi aria acio muga matire maritwa na mambiriirie ikinya rimwe uguo acio angi mena maritwa makinyite mahe chance tu tondu ni mokire Rekio ndamwita na ihenya Nima heo handu nima nditagwo Shiko Chepchumba ni nyinite athuri ni andu bata ona gukira thahabu na tondu ndina wakwa ni ngangia ndamumenyerera ta iria riri riko andu aitu no nie njoe maria ngereire ndi muiritu single. aya hena ungi muno toima mweke haya amurega jekera yugo guoko kono na nyona nitagwo Sibiri nitare bale nitagwo Ruse kwaria mawe Ruse nari mukabene wendo ri wasuhia no mwiriragiria sana wi ithatu ndari kuna jerui ndani kadeta dereba wone andu kerira maite magari oya kugereba ni mundu nasendagiria gia kana gutoire parai ndani kadeta dereba wone andu kerira na ndongereka kwa saitani ya kwenda ndemo uteria hanini Ruse kanini ukona gwawe sawa na sura yaku nayo ni ya malaika na uthaka waku na gwa wakuvutia etuwa yaku neta ya saitani wegethie tunanagire bara saitani ya kwenda kana kume kure Osioni wanataka Azim Ndiwa gatanga gakuinira rubota ni mama uhiki muthaka hana ta dilema wa gatas. aya thank you Jerry wa gatanga Ever busy. God is good all the time. Ninjite wokina wakinyata nyinite mbeca na gakuinira password wedonigo nyingirire ngoro thiini ugituika password ya ngoro yakwa waikirwa ni murata wakwa muno na pole sana Mike. asante haya Thank you. Advantage ya wendo. Murega. Amare chama patita wa viji na Jerry wa Waganangu ukite ku represent Fafa. Thank you. Jerry wa Waganangu asante. Bwana asifiwe. Muriega. Haya. Nditagwo kanisi kare makuma karatina. Gukite ni tondu warwa. Egite. Asante. Wari mwana na riu akani tukurire. Thank you so much. Warikia. Arikia. Muno. Ndukiarie tondu ndukiarie. Kadragia mwaka. Aria. Ode direta hara, ide tiguo. Le mutirona le horerete. Ile mutirona ndiroga na nguo cia wira. Umuthi warie ugio kahorerete uguo. Tondu o undu na ihinda ria guo nima. Ngeithia yugo cia rera-ini uguo. Ngai ni mwega. Hende ciothe
Ego nginya mutungatĩrie gũkũ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo igongona, na igongona rĩngĩ thakara rĩngĩ to Ngai. Ĩni hau nĩ hega, njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Rũa. Nĩ mũrata wakwa mũno mũno, na kando na ũguo Kĩũgĩkũyũ nĩ mama wa ciana ciakwa. Nĩ ti hega? Ũũ no hoya ũiruanĩrie ciakwa. Na ihe itiraire nyũmba ũmũthĩ cikinyire tebe ciĩkũ? Nĩ magaiganĩtie? Rehei tutu na gũkũ, mũnja nĩ mũire rũtha. Rehei magũrũ na gũkũ. Andũ mũhũrĩre mbere ya andũ. Ngona marũngarĩte o no merwo nĩ arũme. Mekĩrĩte mĩbuto. Ĩno mbeca nĩ macenjirie ihe nĩ ciĩkagĩra mĩbuto rĩu. Mũtirehe indo icio cianyu gũkũ itaiganaine. Abi twĩ mathiko-inĩ. Koguo twĩ mathiko-inĩ twĩke atĩa? Ona ndirecokeria Ngai ngatho atĩ Rũa nĩ aronire kĩrĩa mbeca ithandũkũ na ndaigua etagio cia mĩcumarĩ. Nũ ũrakoire ithandũkũ? Rũa nĩwe ndĩroria ũretwo mũgũrũki hau. Nũ ũrakoire mbeca ithandũkũ? Mami tiga kũrumana. Ũkaina gũkũ sendi. Ũyũ mũhunjia ndĩaragia ũguo. Nĩ ũmũthĩ rũgamai ũguo. Ũka haha. Ũmũthĩ nĩ ũnyihirie nda ya gũikara tere ya kĩhoto. Ũka haha mũthee. Wakwa nĩ niĩ njugaga. Nĩ mwatwana? Tukawa family ya ihe inya. Ngai mami nĩ kũrĩkirie. Na baba. Maũndũ marĩkũ maya? Tukoragwo family ya andũ ana na niĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga. Nĩ njĩkaga atĩa? Wenjagwo nderu. Bas. Gwitũ kũngĩũka mũici gĩthee kĩnjĩraga umaragia no ũkorwo na hinya ũcio. Na niĩ ngoragwo na ũrũme. Rĩu nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa ũrĩa mahuana tũhunjagia mũno ihe nĩ cikũhunjĩtie. Na ndamerio mũthĩ magĩe hadabu nĩguo. Nĩ kũmerete mũthĩ magĩe hadabu. O mũramwona huana ũguo. Atumia a rika rĩa mĩaka ya waria. Ũgakorwo mũici mũũru mũno. Ngai mami matiga kũrehe maũndũ ma. Reke njuge nĩgetha Eti mamũciĩ macio. nĩgetha mahithe thimũ ithe tiguo. Nake rĩu nake twaciarĩte na kanyũtũ. Twaciarĩte na kĩroto. Okorwo matikĩũĩ. Na ũguo mahuana. Nĩ ndamwĩtĩra njũgũ koguo ariko tuma haha. Nĩ ũrahoywo rũtha na mararua marĩa atatũ. Ngai nginya Waombolezaji, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, munipungie mkono. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nitagwo Jerry wa Zaire, nĩ producer wa andũ acio muona haha. Hĩndĩ muona marĩ akenu na macainĩte mũkamenya nĩ hinya wa kairĩtu gaka. Mwathani arogocwo. Na nĩ thondekaga mbete cia ũhiki, ndiraga na mahiga ma goro. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Rĩu twakĩmuohora mũthimu nĩrĩ ũkaha Kogi investor na ndiramenya rĩu nĩmegũbatara mũtiri no tũgwetha gũkũ rĩu ena aini ndiramenya mwecimu ndamuona na ena waicimu wake maroka rĩu tondũ tũhetwo nginya ndagĩka 7 koguo nĩngũmũhe ndagĩka ta 30 njega njoke he waheshimiwa kumania na hau ndahe kanitha harĩa ndĩrehera kanitha hatirĩ handũ hangĩ kanitha nĩ ũrĩ take over maũndũ macio mothe na once again tũmwĩrĩre Father Rũhime nĩ muona ũrĩa ndetheteire Morega tũmũkumia Yesu Kristo mwathani arogocwo tũgeithanie ũguo tũkĩte kũmboreca mũthuri ti Rũa nĩ tondũ mũrata witũ na baba witũ nĩ athiĩte mũkaga na no kuo tũthiaga ithuothe kwĩgũtaga ime na heragwo mũgumo wa nagwa ũkoraga ithare na koguo twĩna ithare twĩna rĩa rĩgwĩtwo Bwana Rũa na tondũ ndikwenda kũrĩa mahinda ndĩrenda DJ Diboi aini tondũ twĩnao na tũtikwenda magaithania tondũ tũkire kũmboreca mũthamaki wa wĩini ngwenda megũka kũ-introduce na rwĩmbo ũrĩa mũiguaga gĩtiguo nake DJ athiĩ atũthimeire ũguo moke mabuatanĩte kũringana na ũrĩa mahana ũngĩnyambĩrĩria na andũ a gospel no tũkorwo twĩhega tũthiĩte ũguo karibu sana Dibu kidogo Aulia njĩtĩkĩria Bwana Kogi njĩtĩre andũ aya othe igongona rĩa kũrugũria rwĩmbo rũrĩa tũinĩte na Regina rwa Ngai mũtheri Sunday ĩno ĩroka Ndumberi Stadium kwambĩrĩria thaa 8 kũingĩra tũgathe Ngai hatarĩ marĩhi nĩguo njoki mũkũrũ
DJ ile wekera. Rogama na iguru. Rogama everyone rogama. Mundu kwenda kuhariria. Ocio motive kani. Weka volume hapa bwana. Ocio ndeto mboro. Tupatie volume mic. Wewe ina wa gutoria. Nole umaga na thĩinĩ. Tiga gweterera opinioni. Oya guoko kũmũndũ. O mwena na cia Ngai. Ĩno ndĩ kwenda mũndũ. Tupatie volume. Tokoraga me kweyomia. Ĩno ndĩ kwenda mũndũ. Jesu umie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Jusufu eranũga nĩ ndungata magathĩkorwo gũtheka makeranaga karithĩti kahĩ oya moko merĩ merĩ tũtũragia nĩ kwĩyomia o mwena na cia Ngai ĩno rĩndĩ kwenda mũndũ arafu nĩ tondũ wa DJ ahota gwĩkĩra aini othe ũkai othe nĩgetha DJ ahote gũthaka kabũrũ nawe ũkwĩrĩria DJ Ndibũrũ hau nao aini othe moke ũcoke ũtue volume tũtige kũboeka tũkĩre gũ-celebrate Regent na no nginya tũine tũrĩa canjamũ kuũ angĩkorwo wĩ mũini na wĩ gũkũ ĩtĩkĩra gũka haha mbere othe a gospel na mũthũngũtho nĩgetha DJ akorwo na ihinda ihũthũ rĩa kũhota gwĩkĩra mũini next tũtikae gwĩta mũndũ wĩ parking acoke angĩgakinya haha tũkorwo twĩna ihinda iraihu koguo aini othe ĩtĩkĩrai gũka haha angĩkorwo wĩ gũkũ mũini wothe ĩni very good haya DJ rugama tuine we simama tuimbe aha punguza mics
gani wewe? Akatua. Rudia kuja hapa. Ukahare tena. Haya, unataka kuongoka kwa Jehova. Utiribe. Haya, ndega ito thini wa mwana ni. Andu aria mwe mwena ugutikira ukamenya gata tugoce Ngai. Rugama iwega tugoce Ngai. Ngai iwikite u. Na no wega ni tukire na ithuĩ. Nigetha tukiumiririe family ino ya Rũa. Na tumere ati maundu mothe mekikaga kuringana na uria Ngai ekwenda. Na gutire mundu no mwe mundu gwitwo Kogi. Yes. Ungihota kurugamia uria Ngai abangite. Very true. Sasa tutikire kuria Nduberi. Ni ndo Ngai mutheri. Eni. Very good. Adibu. Haya. Yeah.
na kunyitirira roro na rwa gutire mundu tangienda gutire mundu ngithura na gutire kingi utako nago kingi wake nie nie kingi waku nawe kwini wakwa ona wahoyo tumai mere thina mwene haya wapi makofi ya Waithaka wa Joni mafano mashabiki ana DJ nenda nigala tuli hauhagi tuna aini aigi muno na nigala turiki na aini etakirai dagike mwe okai dagike mwe tu nitondo mukire okai ni henya okai 3 hau okai